Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩkwambia na ndumo mwaki mwaki. Gũkũ nĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Keno, kaunti-inĩ ya Murang'a. Rwĩmbo rũraringithio nĩ mũndũ wĩna wathe wa maitho. Ndarona kũrĩa arainĩra kana arĩa arainĩra. Ũyũ nĩ Simon Mwaũra na akĩina etagwo Zack Jr. Ũyũ to kũina oĩ maũndũ maingĩ. Nĩ mũkunyi wa gita woma na kũhũra marebe rwĩmbo-inĩ. Taigua ũrĩa ciraharũkana kũharũkana. Rũgano rwake nĩ rwa mwanya mũno ũrĩa agĩire na wathe. Hamarĩtwa makwa nĩ Zack Jr. kana Simon Mwaũra kuma mwena wa Matara. Accident ĩrĩa ndonire nĩ ya kũgũthwo, twarĩ handũ kĩharo-inĩ tũgĩthaka mũbira. Accidentally mũbira wagũthwo kĩrĩa ngũthĩte ritho rĩakwa itekũmenya, na kuma hau nĩho thĩna wakwa wambĩrĩirie. Ndagũthwo ritho rĩakwa rĩgĩcenjeria hau, rĩkĩambia kũgia rĩu ngĩambia nginya gũ-seek ũrigiti thibitarĩ-inĩ tofauti. Ngĩambia na mwena wa Thika, ngĩthiĩ mwena wa Thika ndionire ũrigiti mwega. Ngĩcoka ngĩthama ngĩthiĩ mwena wa Kikuyu, ngĩthiĩ nakuo ngĩthondekwo no maitho matiacokire kwagĩra. Ngĩcoka ndĩrarigĩrĩirie mwena wa CTI, na nĩkuo ndathire ngĩambia gwĩkĩrwo operation na ngĩthondekwo, no thutha wa gwĩka operation inya gũtirĩ ũndũ wacokire gũcenjia, maitho makwa no gũthũka mathũkire biũ. Zack akoretwo arĩkia gĩthomo gĩa secondary. Mũtũrĩre wakwa harĩa ndaũkinyĩtie ndarĩ o nĩtakwambĩrĩria ndambagĩrĩria mũtũrĩre, ndiathiĩte mũno kuma ndagĩa accident ĩyo. Nĩtaguo ndambagĩrĩria life yakwa na kũmenya nĩkĩ ndĩrenda na mũtũrĩre. Arandarĩria rĩarĩ ihinda rĩritũ mũtũrĩre-inĩ wake. Riboti ya mũkinyĩra atĩ ndarĩ na ũhoti wa kuona rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene wokire meciria-inĩ makwa nĩ kuona ndonire mũtũrĩre wakwa nĩwakinya mũthia. Mĩbango ĩrĩa ndabangĩte mũtũrĩre-inĩ nĩ yahuka, rĩu niĩ ngĩona ndirĩ kĩene, na ũndũ ũcio ũkĩngia mũno maica-inĩ makwa mũno nginya ngĩũka kwĩtĩkĩra. Nĩ ndonire kaitarĩ na kĩguni thĩno ya Ngai. After kuma hau ndaheo mohoro macio nĩ ndagĩtarĩ, ndaikarire mũno ngĩkeĩtĩkĩra, no thutha-inĩ piũ nĩ ndacokire ngĩĩtĩkĩra na ngĩgĩa courage na ngĩmenya mũtũrĩre ũyũ no mũraihu. Ngai nĩ anyendete, tondũ o mũthenya rĩrĩa kũrakia ngekora ndĩrĩ oho ndĩna thayũ. Nĩ ndonaga ndĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo ngĩcokeria Ngai ngatho na kwĩenda mũno makĩria, na ngĩĩtĩkĩra ngĩenda nginya ũmũthĩ ndirĩ ndemena ona hanini. Ruo-inĩ na matarania maingĩ, hau nĩho egũkũrana ena kĩheo kĩa ũhũri wa ngita. Ndathĩnjwo rĩu maitho makwa mathũka, rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie wĩra wakwa ũrĩa ndĩagĩra nginya thaa ici nĩ wũini. Hau nĩho ndagũrire ngita. Ndaheo breaking news mũthenya ũcio, ngĩinũka noguo ndagũrire ngita, ngĩinũka nayo ito ũrĩa ĩthakagwo na ngĩambia kũmĩthaka ndĩna confidence na ndĩna mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩũgakia ngĩhotete gũthaka. Zack ndacokagio na thutha nĩ wathe wake, ona gũtuĩka aroiga no ende kuona rĩngĩ. Ndiĩriraga no nĩngona mwĩhoko mũthenya ũmwe wa mĩthenya, tondũ angĩkorwo nĩ itua rĩa Ngai rĩakwa kũhana ũũ, niĩ nĩ njũĩ angĩkorwo Ngai ndangĩherithia, na mũthenya ũmwe nĩ njũĩ mũthenya wakia maitho makwa macokete. Tuta wĩra na Zack. Zack nĩ mwanake mwega kũringana na wĩra wake. Kũina atarĩ na maitha na kũhũra ngita nĩ ũndũ makagia andũ aingĩ mũno. Gĩtũmi ti andũ aingĩ mahotaga kũruta wĩra ũrĩa Zack arutaga, no akĩruta wĩra gũkũ arutaga ta andũ arĩa angĩ. Andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya Zack ndonaga. Rĩu no kũigua rĩngĩ akiuma stage akĩrwo mwanake ũcio ndonaga, ũkaigua mũndũ agĩgwĩta mwanake ũcio wĩna mandonaga, ũgakĩmwĩra nĩ ma nĩguo kore ndonaga. Niĩ nyinaga nyĩmbo ciothe, mũthũngũtho na nginya gospel, gũtirĩ rwĩmbo itangĩina, na bado no njiguaga wega ngĩ-entertain andũ ona itekũmona ndĩ stage ndũgamĩte. Ngaigua ũndũ ũcio ũngenetie mũno, ũrĩa andũ mara appreciate, ngona ndĩna kĩguni mũno na ngona ndĩna
kiheo kia mwanya andu marakenerera muno makiria. Ndakinyukire ikinya ria kwandika Zack one Mokorino tondu ni njitikitie wathe ti kwiremwo, na mwanake ucio ni umwe wa aruti akwa a wira aria marutaga na kio muno, ndari ngarari, ndari maitho ndonaga, nianyitagirira wira na njira nene muno, ndari acererwo ni wira na ndari athukia wira. Koguo tumwandikite one Mokorino wira kuhura ngita kirabu na kuina, na ndarikirie kumenya ati ni ukoragwo egitugiko mucii, niwe breadwinner ona tari maitho. Koguo ndingĩigua andũ magĩkenegena nĩ kwandĩka Akorino, nĩ ndaigua ngoro yakwa ĩkĩinama, nao niĩ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo nĩ ũndũ wa mwanake ũcio tondũ nĩ akoretwo agĩtũrutĩra wĩra mũtheru. Ingĩ-encourage andũ mandĩke andũ arĩa mena mawathe, tondũ ũngĩaga kũmũhe wĩra ũcio hau arutaga ndigwĩciria harĩ handũ hangĩ ũndũ ũngĩ angĩhota, to ũcio hatirĩ ũndũ ũngĩ angĩka no kũhũra ngita. Ona gũtuĩka nĩ twĩ na idea ya kũmũrorithia maitho macio tondũ kana no macoke tondũ ũgamorire e mũgima. Ngwenda kwaria ũhoro wa mwanake ũcio wĩtagwo Zack. Wa mbere ndonaga ndarĩ maitho, no wĩra wake ũgĩ-compare na andũ arĩa angĩ othe marutaga no gũkũ. Arutaga wĩra mũtheru mũno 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 mũno. Wewe ta mũthikĩrĩria, ona ũngĩũka ũthikĩrĩrie ngita yake na ũthikĩrĩrie arĩa marona, ũkuona ina different mũno tondũ mwanake ũcio ena kĩheo, na nĩkĩo tuonire tũmuoe. Tukiuga mũndũ ena wathe tũmũrekererie athiĩ na kũu bara akĩhoyaga, nĩkĩo twamuoire na nginya tũkinyanĩtie nake. Mwanake ũcio arutaga wĩra wega, ti mathaa ti kĩ, kila kitu anakuanga sawa. Hakwa ingiuga atĩrĩrĩ, we wĩna wathe na kũu na wĩna kĩheo hetwo nĩ Ngai-rĩ, kĩgerie kũrutithia wĩra na tũnyitagĩrĩra mũndũ wothe. Koguo we wĩ hau nja ũgĩkorwo wĩna wathe, tacera haha Monday na ndũkenyarare, ndũkemene, tondũ Ngai no egũkũhingũrĩra mĩrango. Ndamuria itua ria kuina kirabu riaumire ku na anga kwĩna Akorino aingĩ maraina irabu, aranjĩrire atĩ ndikuona arĩ ũru ona ndĩrĩ Mokorino wa ũguo, ta atĩ nĩ ũraina ũkĩgĩra kĩ kana nĩ kĩũreka hĩndĩ ĩyo ũrĩrĩ ũraina kĩrabu. Ndikuona arĩ ũru hakwa. Kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte na ndemwa nene. Ndĩna cioneki nyingĩ, no nyende gũtuĩka investor, invest na maũndũ maingĩ ta mĩgũnda, mĩako, ona maũndũ maingĩ, na bado ndĩona kĩoneki kĩngĩ gĩa gũtuĩka producer mũthenya wa mĩthenya, hotage gũ-produce aini a mũthũngũtho nothe a gospel studio-inĩ yakwa. Nĩma atĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo, na hingo ciothe kũngĩkia kĩu nĩ kiugo kĩmwe njambaga kwĩra, ngauga wathe ti kwĩremwo, tondũ wĩna wathe ti atĩ no ũremwo, nĩ kũringana na wathe ũrĩkũ wĩnaguo. Tarĩu wakwa no njuge wa maitho, ndũngĩgiria ngorwo atĩ nĩ ndĩrahota gwetha ciringi na njĩra yakwa ya wĩini, na kana kũrĩa, kwĩhumba, ona nginya kũrĩha nyũmba ĩrĩa ndĩraikara. nĩ maũndũ marĩkũ ũhotaga gwĩkĩra ona atarĩ maitho kando na gũkũria? Niĩ nĩ ndugaga, nĩ ndĩhũragĩra nguo, such things nĩ njĩkaga na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Rũgano rwa Simon Mwaura kana Zack Junior ũrĩa orire maitho arĩ mũndũ mũgima gũcoka kwĩtĩkĩra na gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wake. Rĩu nĩ mũhũri ngita woma na mũini ũrĩa yũkĩrĩria nĩ wĩira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.